Reure coco nĩ ingĩrire Baratha. Acha gũtirĩ mũtwĩtaga. Coco nĩ ingĩrire Baratha. Nĩ kũrĩa mũrwaru kana nĩ kĩĩ? Nĩ kũrĩa mũramũtwara. Oho. Coco nĩ thiĩte tũkĩmuta na haha kabogo. Tũmuta haha kabogo. Bara mũndũ mũrwaru Baratha ĩrĩkĩ. Nĩ kũria. Kahana te mũrwaru. Nĩ ndiũĩ. Ũramwona te. Ũkĩmũũrie we akĩrĩ we chairman. Tondũ nĩ ũkũrĩaga rĩ nĩ waheirwo. Tiga no horo irio nawe. Rĩu tũthiĩ kwa irio nĩ tumire. Nĩ ũramenya we ndĩ mũrwaru we. Na no gũkĩrĩa ũrarĩa. No gũkĩrĩa. Akorwo nĩ mwĩrĩ ũkĩgwa nĩ gũtwara thibitarĩ. Gaturi gaka nĩ kainegene nĩ kandigiri. Inegene na. Inegene nĩ kwari no maka mũndũ akĩmenya ũrĩa gũkũragĩthie. Gaiteta na no andigiri. Ndĩ akĩũria. Ũkĩnĩ gũthondeka kana. No gũkĩrĩa ũtindage gũkĩnjĩkia gĩa kũrĩa. Nĩkĩ. Okay. Rĩu we wandu na mũhe kĩndũ na ndegũkĩiguaga wega mwĩrĩ. Ũrĩa ũinamĩte no ndũrandirikana. Akĩugĩrĩra kũrĩa ici ti ciaku ici ikorwo special ici ciaku ici nĩ ciakwa. Nĩ tũirio twa thirikari. Twa thirikari ciumaga kũnene mũno. No ndĩrĩa. Cirĩagwo na hinya. Rĩu la thirikari yahũra ũkaraba tũhũ. Rĩambĩrĩria kamũkũnji. Kamũkũnji bori ha kamũkũnji. Rĩkĩ kamũkũnji eka. Acha. Rĩkĩ kamũkũnji. Madam Rati. Watũre ciora kinjero. Matuhu. Irĩkĩwe igĩitũ haiga ihari. Irĩagwo mũndũ mũhiũkia wĩna hinya. Atiguo tiko twarare haitherũ. Irĩagwo nĩ mũndũ mũru. Waigua. Gĩtugo harĩse. Mũhiũkie. Tiga guoraga hau wĩtĩkie. Ũngĩringwo haro wĩtĩkie. We nĩ kũrĩa tũraria. No nĩ kwa wiri. To take ti mũhiũkie. Acha nĩ kũrĩa tũraria. We, chairman. Aje wa. Ateka cohiro gĩtigana nako. Acha. Jokeria wega. Kaje maũndũ magũtũ majo magũtũrehete haha. Ti maũndũ majo magũtũrehete haha. Aroiga atĩ we nĩ mũnyui mena kagoni. Ndĩ mũnyui. Ithuĩ tũna Jimmy tũranyui. Ndakĩnyua atakĩrĩ mwana. Atakĩrĩ mwana. Kamoigua. Ekagũria kĩũria. Kĩhũthũ. Gacici karĩa wenda kabia kana gakĩ getagwo atĩa? Gakoretagwo Vienna. Vienna nĩ ũigua njega. Na nĩ wenjwo hithĩtu ya nyume. Ta rĩu ũyũ anyua ĩrĩkũ ũyũ kagoni ũyũ? Jimmy. Jimmy anyuga etagwo Captain Morgan. Nĩ hĩndĩ Baratha ĩratũngana nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria haha ũguo. Kana megũkĩnyuĩra haha. No manyuĩre oro haha. Ikara haha wanjeri. Kuga atĩa batha? Ikara haha wanjeri. Mũno. Ĩni. Sasa. Rehera andũ aya rĩrĩ. Ũkaha njũkĩ. Simba. Ambĩrĩria na cũcũ. Cai. Ena mĩaka igana na ikũmi. Amba tũhere ũhoro wĩikarĩte thĩ haha mũriganĩti nake. Ndiauga ũru. Tondũ nawe nĩ tũkwenda ũkinye mĩaka ĩyo. Ĩyo kũnina ti andũ aingĩ maninaga ĩyo. Kũu we nĩ ona ndũgũkinya mĩaka ĩyo. Nancy arĩ gũkũ. Ndugebu. Nĩũkĩbanga oka nĩũkũrehe indo ciao Sam. Ataingĩ makinyagia ĩyo. Haya, nĩ he maitũ cia. We ũyũ tu wa kĩbũyũ. Tarehe ndĩũnyue niĩ. Thank you very much. Andũ ĩtangai. Aya. No ĩtangai. Aya twambĩrĩrie. Igana ikũmi na ĩmwe. Haya, thank you. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmwĩhoka wakati nĩ tũnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Gucokereria MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩtwacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ namba kũgĩtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya comment. Twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mwĩtabarĩra ĩno ũkorwo rũgamĩrĩirwo nĩ Promito. Ngoretwo ngĩtarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ Promito. Na ngamatarĩria ũrĩa Ndũngĩgũra ngui no kũge.
No wega tukuringania ati wire hinda rĩaku rĩa kwĩgira na muciĩ kwĩna andũ ingĩ mũno tondu marecirige tũrendia royo heice tutiraka nyũmba nĩ wega tumwĩre ati wĩra witũ wa gũtigĩrĩra ati nĩ twakũhe mweke waku wa kwĩgira na muciĩ na njĩra ya raithi na njĩra ya naihenya na rĩu ngakũringania gakũmenyithia nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo wĩna kĩa na itanya rĩaku mũthenya ũmwe ũkĩgira gwaku muciĩ rĩu ũrabatara gũka gwa Promito woka gwa Promito tukanyithanio hamwe nawe kũndũ oro guothe wathiĩ mũndũ ambaga kũhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account kana registration rĩu gwitũ tũmĩta construction account ĩnjĩra ĩmwe ya kũnyitania hamwe nawe tukanyitana nĩgetha ũkorwo wĩ ũmwe witũ warĩkia ũguo tuthiaga site nĩ kuga atĩ kũrĩa ũrenda gwaka nyũmba tũgathikia-inĩ gĩaku twathikia-inĩ gĩaku tũgatwĩra ũrenda gwaka nyũmba ĩrĩkũ tũgakwĩra nyũmba ĩno tũgoka tũgaikara thĩ nawe ũrenda mabati mahana atĩa ũrenda tairo ihana atĩa ũrenda mĩrango ihana atĩa ciothe tweka kĩndũ gĩtagwo costing nĩ kuga nĩ wĩtagwo bill of quantity kũringana na waki twakwĩra wĩkĩra 30% ya mbeca iria ciothe cikũnyitanĩra na warĩkia wĩkĩra 30% na ithuĩ twagũbandi 70% na twakũ-implement project ũrĩhage oro kahora ũyũ anyua wĩ na cukari nĩambe ekĩrĩrwo cukari. Number 2 kwĩna mũndũ wĩ hau na rĩngĩ ndarĩ na kĩea na ĩkorwo huna ndũrĩ na kĩea hena product njerũ twambĩrĩrie tagwo buy and build nĩ kuga atĩ no ũthiĩ mwethe kĩea wetha kĩea we mwenyewe mũiguithanie na mwene egũkwenderia mbeca cigana thutha wa kũiguithania mwene egũkwenderia mbeca cigana ũgoka gwa Promito ũgacagũra nyũmba ĩmwe ya iria tũrako kana rĩngĩ twagũcorera nyũmba yaku tũkaiga kĩea gĩaku gĩkuma mbeca cigana ũna na nyũmba yaku ĩkũhũthĩra mbeca cigana ũna ciothe tũkanyitithania tũgakwĩra wĩkĩre 30% na ithuĩ twagũbandi 70% kĩa na nyũmba ũrĩhage oro kahora. Hena kategori ĩngĩ ya gatatũ mũndũ wambĩrĩirie project na ndĩrĩ yarĩkĩrĩria mũndũ wambĩrĩirie gwaka mũciĩ wake nake akũrĩkĩrĩria kana hena mũndũ nyũmba yake nĩ ngũrũ na nĩkwenda gwĩkĩrwo renovation mũtaratara no ũcio ũhingũre construction account wahingũra construction account tũke twĩke value nyũmba yaku ĩkũrĩkĩrĩrio na mbeca cigana na warĩkĩrĩria ũguo wĩkĩre 30% na tũbandi 70% ũrĩhage oro kahora. Kwĩna andũ makoretwo makĩũria mwaka nyũmba cia ũkomborithia yes tũkoretwo tũgĩaka nyũmba cia ũkomborithia na kahinda-inĩ gaka twĩna kĩndũ gĩtagwo Royal Heights kwĩna mũndũ rĩngĩ ndarĩ na kĩea na ndarabanga gwaka no wende kũgũra nyũmba njake rĩu twĩna mweke wa kwĩgĩra nyũmba kũndũ gwĩtagwo Nairobi kũrĩa mwena wa Kasukari nyũmba ĩtagwo Royal Heights wathi kũu nĩkuo twĩna nyũmba kũu cia 3 bedroom ina DSQ kwĩna 3 bedroom kwĩna single bedroom nĩyo ĩtagwo bedroom ĩmwe studio na twĩna kũndũ giga chemist kana kũndũ ngĩhũrwo massage Tuzo ni roa massage. Ndio ngai mwega. Roa heti tukinyite ku munene. Right nĩ tuthiĩte wega mũno yakwĩrĩ no kũbukwo irabukwo na nĩ ithiĩte mũno nĩ gĩtondũ tũkwenda ene maingĩre mambĩrĩrie kũhũthĩra Royal Heights rĩu andũ marabuka ĩyo na makabuka Royal Heights Kĩrigiti ndikara tũkũmĩta phase 2 nĩ phase 2 nĩ Royal Heights 2 ya harĩa Kĩrigiti right opposite Kiambu Golf Club tũrĩ hau right opposite Kiambu Golf Club handũ hega mũno rĩu nĩ ĩrabukwo na 500,000 ĩno ya Royal Heights ĩrabukwo na ciringi mirioni 1 ũgacoka ũkoya payment plan ĩrĩa ũkwenda payment plan ũrĩa ngũhota kũrĩha rĩu payment plan nĩ hena payment he mũndũ rauga atĩrĩ niĩ ndĩ cash ndĩrenda kũrĩha cash ũcio nĩ tũramũhe ũguo kwĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ ndiĩ na ciothe no hote kũrĩithi 30% tuge rĩngĩ no waya rĩngĩ ta 2 bedroom nĩ 7.2 million harĩ 7.2 million ũkauga nĩ wahota kũrĩithi 30% rĩu 30% rĩngĩ nĩ ta milioni ta 2 icio ingĩ ũgacoka tũkaiguanĩra nĩ ũkũrĩha na mwaka ũmwe kana mĩaka 2 kana mĩaka 3 you know whichever the case tũrakũhe nginyagia mĩaka 3 kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ niĩ ndĩrenda kũrĩha na mwaka ũmwe rĩu percentage igagĩtigana kũringana na kahinda karĩa nawe ũrenda kũrĩha nako Royal Heights ikĩrĩ okuo nĩ handũ hega mũno haha cukari ũgĩthiĩ mwĩhoko a very nice building rĩu nĩ ta kuga atĩrĩ category cia andũ atatũ nĩ mahingĩirio kũrĩ mũndũ wa gwakĩrwo gwake ũcio nĩ tũramwakĩra ũgendo rwambagĩrĩria kũhingũra construction account ũrĩa mataragĩria haha kũrĩ mũndũ wa kerĩ ndirĩ mũgũnda ndirĩ kĩea na ndirĩ nyũmba na ndirenda gũthima process mau na ndirenda gũthima process ya ndigire nyũmba rĩu nĩ tũgũkũ ũyũ na nĩ kĩea itarĩ ũyũ nĩ tũgũkũgũrĩra na tũgwakĩre we ũrabatara gũtwĩra kũrĩa wonete kĩea na mũiguanĩre bata na wethe 30% rĩu kwĩ mũndũ ũngĩ nake
riu ucio wagweta ni ndiendaga guikara kuri andu matari ndiendaga tuikaranie na andu ukawiyoere ga 3 bedroom tagaka Samu akoretwo gikionia andu ukawiyoere ga 3 bedroom no ukomborithie ni kindu around 60 to 80,000 region iyo ni mbeca njega icio ni mbeca njiga ungioya ngiri tari uguo tuge on average ya ngiri 70 coke uge mwaka mugima turari uhoro wa ngiri 700 githii ngiri 800 uri iri guthukumagira nyumba iyo na no ukota na mbeca ningi ndakwithia atiriri hindi ingi niki ungienda ciana cia kuigakora nikaba wakore nyumba makore ka nyumba handu munege ndio nena manyumba ma ukomborithia we fire father nyumba ciaku no urakomborithia nyumba tumoka gikomboro ona mbeca cigara wico wa mweri no ndugitare uge ri cigara riu ucio rimwe ndirandironi burari nake hau ari undu wendaga kuria ari nyumba ici ciangitoka ha cukari nyumba ici ni cigana ciothe ni 90 nyumba 90 riu thiki kinene muno gacoka njuria atiriri nyumba ici irerwo icio rauga ati mundu na arute mbeca ni muigite indo cia nyumba thiini ni turekirira andu indo cia nyumba by the in fact by the riu ni hindi twikiriria ngando he mundu witagwo Mr. Dr. Jethro Jethro mena family yake cio ndingi akomugweta tondu murata wako nake ni anji yakwa ndirenda ikirwo indo o toguo eite cia sofa set ni rekirwo ndiroria na uru atiri nyumba cia 90 kiu ni kia kinene muno na nyumba gutigana iria ngireta biti cigana ni nyumba ni ya ngoro rau ate mita ni yakerwo thi gutigana iria ngireta mita cigana ni nyumba ya ngorofa ya batete cia batete tinarega haya yakeirwo kuma nyumba iria nginya iria ngireta mita cigana we ndu mutaririe we kamuigua tataririe uyu ka ndangihota kumenya mita haha nyumba nere ari ni mita cigana inori nere ari ndoneta ndurerwo utaririe nyumba cia ukomborithio uria ciakagwo mundu gwituria ureta wakora gikirimu chokire baba jimkawo kuma nyumba iria nginya iria ni uracokerio ni kamuigua kuma aboti na nyugitiki uri ugaba kuma nyumba ini ndori ni haha inori haha itite kuku gwituri ni mita cigana nditikio kiborio kiuria na ni kiuria roya kingi ni ndamucokeria ndugicokie kuma haha nginya ta nyumba ini ni cigana mita ru haha uguo ri twagata ta mita 50 hau uguo ndio ni cigana bau ni mathabu uraruga we ti mathabu ni cigana eke tu mweti mwa aboti we nawe eke tu tondu uratokuria nyumba icio gitugwa kuragia we ri tondu we wina nyumba cia ukomborithia ri thikiriria you can't serve for 2 masters as a go so what are you saying ndauga atiriri giti oria atiriri nyumba icio cia ukomborithia ni mita cigana gitigo ndamucokeria ndego nita kuma hari nyumba ini na ithuĩ ũkerwo atĩrĩrĩ ndoyo heitiri yakĩtwo nĩ nyũmba rĩrĩ nona nyũmba ciakagwo ya ngoroba ĩthiĩte ũguo nyũmba ya ngoroba ũngiuga itiganĩte na mita cigana gũthiĩ na igũrũ ũngĩtarĩria mita cigana ya ngoroba oni ndoi uga ndũĩ ũteithio aketwerwo nĩ baba chikaoni ndiamũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo nĩ yakwa haha itiganĩte ithiĩte ciarĩte raini aca nĩ ĩmwe ya ngoroba ate ĩmwe ya ngoroba rĩu nyũmba icio ciothe ikuĩtwo nyũmba ĩmwe ikuĩtwo nyũmba ĩmwe one watarĩria wega no igua nĩ watarĩria mũndũ mũgima ni ukenete nyũmba icio wonete nyũmba ĩyo ũrauga nĩ ĩmwe nĩ ĩmwe kĩara nĩ ĩmwe na kĩara Taba ibu mwire atiriri. Bwara ici arenge. boti kaihana ata ĩgatũĩtarĩrio nĩ ũndũ wĩna bata
Ndwana ile guoka hara we. Urero urenge ndwara. Tima ma kurenga. Kaura kurahika. Reke twirwo. Aboti gesu. No reke twambe twika wero urenge ndwara ugakirenga ndwara kai ugitindoro hau. Hakiri turakire. Uma tukani ohoro no churu. Matukani ochuru na chai. Reke jorie. Tutarie nyumba yo. Ni ukurengwo ndwara. Ate nyumba nä ĩmwe ndũkĩrĩa magĩkĩte nyumba nä ĩmwe waiga ndwara ũkũrengwo ũrĩ we ndũmera mahata mekĩte nĩ mata nĩ makũreka wekamoigua reke twambe tũiguithanie reke njũrie kĩũria gĩkĩ ndĩroria nyumba nĩ ĩmwe ta kĩara nyumba nĩ ĩmwe ta kĩara o nyumba rĩ thĩinĩ wa o floor ĩmwe rĩ o ngoroba rĩ ĩna nyumba cia bedroom ithatũ cia bedroom igĩrĩ cia bedroom ithatũ na kanyumba kangĩ kanini ka mũruti wa wĩra twĩtaga DSQ tũgetaga atĩtagwo ucoka kiuru mudukani ego tũruta tukarakare getagwo DSQ haya ĩna iria twĩtaga ya tarĩ bedroom ĩmwe studio ĩmwe studio ĩrendio 4.5 million ĩrendio mbeca cigana 4.5 million good na mũndũ akũruta mbeca cigana ukuruta 30% gicunjĩ kĩa 30 kĩa 4.5 icio ingĩ ũtũiguanĩre ũrĩa ũkũrĩha uruta ta kĩrĩ kuota tukweta milioni mona kĩrĩ wĩ right exactly hena ya 2 bedroom ĩrauma 7.2 million atĩ ĩrauma 7.5 million 7.5 million kayo kata iguaga kayu kamuigua milioni mũgwanja 7.2 kamuigua right 7.5 million ye nĩ tu nĩ milioni mũgwanja ngiri magana matano magana merĩ kora gĩcokio gathĩti atĩa nĩ kũbuata ũhoro wewe mathabu abotiganire muithabu mathabu make 7.2 rĩu kĩora kĩa mũkũrĩtio nĩ ũyũ rĩ nĩ macoki ũrakĩrwo 7.2 rĩ 30% nĩkĩ we mathabu abotige uga ndũĩ mathabu ũteithio mboti horo wa mathabu mũrũ wa mbui nĩ mamenya ũrĩa wakũrĩtie akũrĩte atĩrĩ Bahari nyumba ile yake yale itamita shika agicokeirio kauma hau ithe nduma hau amucokeria atia erwo atĩrĩ njoke mũtareke njoke atarĩrĩ tuhe ũhoro ndio nĩ anyita auga 7.2 million etugo auga aroria atĩrĩrĩ kengũtarĩrie ariga atĩrĩrĩ we nĩ ũkũragia atĩrĩrĩ nyũmba itiganĩte na mita cigana ũrĩ tondũ watarĩrio nĩ Jimmy rĩ watarĩrio werũ itiganĩte atĩa Jimmy auga wega mũno auga nyũmba ĩkuĩtwo nĩ nyũmba ĩmwe tu ta kĩara ũguo igatigana na kĩ rĩu itigitiganĩte na ngoroba icio hana one time ya mbere ya kerĩ iganĩte na ngoroba wakĩrwo itiganĩte atĩa no hakũingĩrĩra nĩ raini ĩmwe kũingĩra gate nĩ ĩmwe na parking yothe thĩ nĩ parking tũrĩ hamwe na ĩrĩ na lift nyamũ ĩno ĩtagwo kirini kirini na kirini ndio ya kwambatia mundu na iguru na kirini nigetha ugathii ukiumagira o ngoroba ĩrĩa yaku o ngoroba harĩa ũgũthii umĩrĩire mwikĩte andũ wega ũrĩa fundi wa kirini mũndũ angĩnoga aca gũtĩ ndũmwĩre nĩ thondeka kirini tambe tũrĩkie ũyũ na thĩna Annabelle ũtarĩrio we mwathondeka kirini kũ uruma matingĩigua atingĩnyita abe andũ magĩgoi ndiĩ kana nĩkĩo araria kĩrũmbaga kanua gĩrĩ kĩrĩa kĩingĩ mũno nete magego ndũrĩ aca tĩwĩkĩrwo magego nĩ ũcio aroiga ndatũra kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ thibitarĩ marehete thĩna nĩtũtarĩrio ũrĩa ũraiga wĩkĩrwo magego tũthani gũthira tũthani gũthira na rĩu cũcũ arakwĩra ũhoro wa magego na we ndarĩ gatuĩke atĩ tũtarĩrio mũrimũ atĩ rũrĩ nĩ mega matina thĩna
Tutaririe nyumba iyo. Watwira ni mwe ta kiara. Riu ri cucu cai waku ni ukuhora haha. Ndirakena. Nyita haha. Munegererie weka wega. Wanyuage ukahora. Twana wakwa kunia ndirani. Ko kwagite mundu gugukundia. Ni ndi kuda. Kuda cucu. Ona njogie no ndengia. Kaboigua. Kuatia chairman. Riu no igwa njuki. Hena ya 7.2 million ya ni 2 bedroom. Nayo 3 bedroom ni 10 million. Turi hamwe. Nayo ya 3 bedroom ino ina tureta ina tumitaga 3 bedroom executive. Niyo ina kanyumba kanini. Iyo turedia 10.9 million. Turi hamwe. Riu nigetha winyitire nyumba ri ukamba ukabuka na million ino. Million ino imwe ugacoka tukaiguanira atiriri urenda kuriha atia turi hamwe riu no ugie atiriri nie ngwenda kwamba kuriha 30% o million yaku na ongerere kindu kingi uke 30% icio ingiri turikanire uria uririhaga o kahora no gikena ciothe oro we turegete ungikiona ciothe hamwe ri we mwitikiria hinya ndukiganaine hinya nduiganaine riu tige o ri he andu hangetagwo kirigiti kirigiti naho ri hari ingi turambiriria gwaka turi hamwe iyo turambiriria gwaka ya kirigiti ri ni mwe ta kiara nacio no apartment o ngorofa egukona nyumba orota ici turi hamwe iyo ri tondi ambiriirie ri irambukwo na 500 turi hamwe 500 kamuigwa 500 kubukura bukuna 500 ona ni ururu mena reka kuhorohera twende uria mundu atagitiraga haya Mwaka kubukune 500. Kubukune 500. So sharauga atia. Ne kamuigora negena. Asa ndigenete. Kubukune 500 matano milioni. Kubukune 500. Nayo no wiki atia. No buke. Riuge iyo irakwo ri ni ndenda twambiririe hau. Riu iyo nayo no kuriha. No kurihorire ha. Bo pole. Na tuiguanire uria ugwika ati ukuriha. Ni twanyitana hihi. Uri ucio ndukimunengere tutwarume. He kagukune goka mundu wakwa. Nikiaro bende ona atari na hinya muingi. Kagukune. Kwamba kumuhe oyo. Atembetie kuheo irio. Ndari hota wira. No ria aracuka. Ni uraigua uria urerwo. Nditoro kurehi. We tuhe uhoro uria. Nduhe ni horo. Ari we. Tuthikirie uhoro cucu. Weta. Ni urorio ati uracuka niki? Ni ndicukite. Kigwete. Tukiari. Ndio kwa tuni nyambende. Twathomithio nĩ ũrĩa mambagio kaona. Rĩu rĩ wamenya nyũmba kwĩna werũ kwĩna 3 bedroom na DSQ na kwĩna 3 bedroom, kwĩna 2 bedroom, kwĩna nyũmba ya 1 bedroom na kwĩna studio na kwĩna chemist na kwĩna kinyuthi na kĩrĩ. No anyite icio ciothe. O magorofa ĩno kwambata ĩno ĩngĩ. Wambata ĩno kwambata ĩno ĩngĩ. Itihanaine maũndũ. Tuge nyũmba icio ciothe itihanaine. Maũndũ macio. Nĩitiganĩte. Mũndũ ere kumuigana. Ĩrĩa arenda. Mũndũ ere kumuigana. Kamuigua nĩ gwĩthamba moko. Nĩ rwarigire rũrũ. Ndũgwĩthamba moko? Heho mawe oge moko. Mama ndĩthambagĩrwo moko wega. Ndĩthamba moko nĩ leire. Nyama ndĩthambagĩrwo moko. Ora nginya ũrĩa tuga arorete nĩ thirikari. Ikaragia gwĩkĩrĩa. Gatiga tũkĩaria cia manyũmba. Ũndũ ũrĩa ndaigua ũrĩ mwega nĩ gũtũma andũ mathira kirini. Nĩ gwĩthamba moko? Thikĩrĩria thirikari. Nĩ gwĩthamba moko? Amba orere njũkĩ. Nĩ gwĩthamba? Wĩ sawa? Thirikari yoya yetha kambĩni yethaga kura ũguo yarĩkia gaikaro. Nĩkĩrĩre. Na rĩu thaa ici rĩu kwĩna cioneki cirarugũrio.
Oyo ni akurigithia. Karigwo thutha wa mĩaka ĩtano rĩ. No kuri. Kĩoneki kĩaumana kũu. Kĩimana kũ hĩndĩ twatuĩte mĩeri mũgwanja. No kuri. Ni warigire. We ũrorio we ũrarĩa nĩkĩ arĩa andũ kĩbatĩ. Nona tuma nake twĩ mwena ũyũ harĩa irio ciokĩra. Rekerere. Twĩna thĩna. Nĩagarũrũka. Nĩagarũrũka rĩu thaa ici. Ndũkĩrũmia cũcũ kanyamwa. Acha, uyu ndangĩtĩkĩra. Onire ndeciria atĩa. Ekĩrĩte ũguo. Irio kari nĩ ũkũrũma. Ũguo thirikari ĩkũragia kari ũkũrĩrorera. Ĩkũragia kĩrĩa ĩrakũria kĩrĩa ĩikagia karuani. Ũiganĩre na gaci. Ona ũrĩ mũrĩ. Rekerere. Ithuĩ nĩ tũrarĩa. Nakagwa na igoko. Rora kwanja thirikari gũcoka gĩkĩ ĩroreta. Thĩna thĩna kerĩagĩre. Rekerĩagĩre. Thĩna thĩna. Atĩrĩrĩ, we kũrĩa andũ nĩmarĩire. Kũrĩa watiga andũ nĩmarĩire. Nĩathiĩ nĩtũramegia. Ndĩrenda kũnegenerwo kĩrĩa. Mũndũ mwega no nda. Acha. Mũndũ mwega no kĩ? Ithuĩ tũtarakĩrĩa. No mũndũ mwega rekerĩe. Thĩna thĩna. Raia no iregere. Nĩ mathirikari ndĩrĩ nyina kana ithe. Ndũkũmutũĩra we. Ndũkũmutũĩra. Raia aranegenera ona. Rĩu acio ũrĩa arauga. Nĩ kũbutwo wĩra. Rĩu gũta gĩtĩ gĩa chairman-rĩ. Ndarĩ inamũka. Ũrarĩa tũkwĩroreire. Njoke ngũteithie tũrĩe. Ndũke. Acha. Reke njoke thutha-inĩ. Nĩarĩte akanina. Amba ũrĩ wa mbere. Ndaigua ĩkwĩraga ndũke ĩrorete ora kũu. Aragwĩtĩra ndanire. Arauga indo nĩ nyingĩ titingĩthira. Rĩu-rĩ Jimmy andũ nĩmabukĩte ino hena rĩrĩ hena concept ngwenda to understand. Kwĩna andũ arĩa marabukũrwo hetira twĩnayo thaa ici na nyũmba. No kwĩna mũndũ ũngĩ ũraiga hĩ thaa ici ndĩ na mbeca no hena nyũmba ĩngĩ ĩroka. Ingĩka atĩa? No kũbuka uge niĩ ndĩ wa Kĩrigiti uge niĩ ndĩrenda Royal Heights 2 wĩkĩre ciringi 500 500 nĩguo ũbuke ĩroka. Nĩgetha tũgĩaka tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ wĩkĩndũ we wĩnyitĩire. Ũguo nĩguo irisavagwo. Nĩ reservation fee ya ciringi 500 ũkĩmenyaga he kĩndũ gĩroka. Rĩu-rĩ you see the beauty about it nĩ atĩrĩrĩ gaka nĩ ka investment wegĩra. O kahora gatarĩ na nditi. Such that tondu nginyagia mathogora ma hau nyũmba no mbeca ta icio ri. Such that ũrwo nawe ukare he kĩndũ wambĩrĩria kũigĩra kahora ugathũkũmaga o pole pole. Ningĩ rĩu tarũ andũ arĩa mataikaraga gũkũ ri rĩmwe moka mũndũ agatuĩka wathi gũikara kũndũ kũngĩ kana gũkombora makomboraga. Rĩu no buke gaka ge gaku. Rĩrĩa ũtaramĩhũthĩra ri ũgakĩneana ĩgaĩko. Ona ũndũ mũngenagia na andũ arĩa rĩngĩ makocha ya bũrũri ri ũngĩthiĩ ta rĩngĩ tara maikara USA nĩ moine na ngurubu. So nĩ hena mũndũ ũngĩũria nĩ ũrathiĩ Kenya rita rĩrĩ na kanyũmba ndũgethe kanyũmba. Kũu nyũmba yaku ĩgũikara ĩna client ũthiĩ kũreta ĩna client. Na nĩ ũkũrehera mbeca. Rĩu andũ no manyitane nginyagia me ngurubu muoye flow ng'ima. Rĩu tũrĩa andũ macokanagĩra tũgire tũrutagio kanyamũ ri no muge ithuĩ nĩ tuoya flow ng'ima. Kana ũrĩa kũngĩkorwo gũkĩbangĩtwo. No yo ti gũkiuga atĩ tũtiragĩakĩra andũ arĩa angĩ a kawaida. Mũndũ wĩna kĩa no tũramakĩra. By the wiki ĩno it has been extremely busy. Wiki ĩno nĩ nyũmba nĩ neheane. Wa mbere kũheana manyũmba kũndũ kũtiganĩte. Wĩona nĩ ũthiĩte imwe. Nyũmba iria cianĩtwo wiki ĩno. Rarĩ kũ nĩ Kisaji. Tarĩu wa mbere twĩna nyũmba ya ũkomborithia Embu. Andũ arĩa moiga atĩ tũtieka nyũmba cia ũkombo twĩna nyũmba njega mũno haha nyũmba ya ũkomborithia. Rĩu ũcio nĩ atuĩka landlord direct. Nĩ atuĩka landlord. Na rĩu mbeca imwe rĩngĩ ciriumaga hau cia kũrĩha mbeca ciake kwa Promito. Tiga rĩu iria ararĩ nacio imwe iriumaga hau.
By the way, na intrasign le MOU na Thika Group Finsco Africa. Finsco Africa ni kabuni na muno ya kwendia migunda. Intrasign le MOU nayo. Aikono agurite kure gwetagwo Thika Group. Ni tugugwakira na thiri. Okay. Otigwo kiriha. Urihe ukahoro. Aikono agurite kure Thika Group. Ni trasign nginyagia national wiki no ma MOU. No ma MOU gusaina. Nigetha tuteithiriria andu aingi muno matuike megire mĩciĩ. Then hari no taru kuria Juja gwe kundu turaka by then mundu agurite Juja Prime. Mundu anjiria ngona no ramuhete namba nturaririe nake arenda tumwakire Juja Prime 12. Juja Prime 12 nyarenda tumwakire na anjirie na ningumugeithia etagwo Jacinta. Yes. Juja Prime no ramuhete namba. Ndamuhete nindi muheaga karungi baheaga. Juja Prime kuri kwa AMG ri hakwe manyumba maingĩ nĩ ithuĩ twakaga ku gwiciria ri we nĩ ũthiĩte rĩu nĩ ũmonangĩte manyumba maingĩ kũ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩaka angĩkorwo mũndũ nĩ wagũrire kĩarĩ na nĩ ũkwamĩte nĩ gwaka rĩ rĩu ũka tũgũteithĩrĩria na mbeca na mwako ũtigwo kĩrĩho pole wĩgĩre haku na nĩ tũgũkũhe nginyagia mĩaka 7 ũrĩhagio pole na ngwĩraga tunagena guku Yo kagai. No turathie wega Njeri. Ai ndarigire nĩ kũrĩa. Tuthiĩte wega? Ndarĩkia inamuka. It's a 3-bedroom. We have 4 types of houses here. We have a 3-bedroom executive going for 10.9. We have a 3-bedroom going for 10 million. We have another 2-bedroom going for 7.2. And we have a studio, or what you might call like a 1-bedroom for 4.5. This is the living area. You see it can fit like a 7-seater, 5-seater. This is the breakfast table around here that ushers you to the kitchen. This is the kitchen. Extremely very spacious. You can see even when I spread my hands like that, I cannot hit the other end to the other end. And of course we have put the double sink for you so that you are able to rinse and you can be able to wash from one of the cabins. And of course there you will find your pantry is there. This is the dining area. Yeah, it can fit a 4-seater, a 5-seater, depending on your capacity and what you'd be able to put. But let me usher you to the common washroom. Look at this. Look at the tiles. Look at the quality of the tiles. Look at the door itself. We have not even removed the paper. You can see that. All right. Come to the common shared bathroom. It is here. Look at the quality of the tiles, the workmanship that has been done around here. Just look at it and how it has been finished. In this 3-bedroom Royal Hits Sukari by Promito. But I want to show you the bedrooms, how they are. Come with me. This is the master bedroom. It can fit a king size, queen size comfortably, and it has a balcony that you can access to. And of course, it's all ensuite. That's why it's a master ensuite. And here it is. And you are within your bathroom. You have everything around here. Okay. Now it has the wardrobes are right there, and they are all sliding, making it very easy to access everything that you'd want. And of course, some top cabins there, such that you can be able to put your traveling bags and other items that you'd want to put around there. Okay, look at that doors. And then I show you the second bedroom. It is here. This is the second bedroom. Look at that. Look at the beauty. All right, it can equally fit a king size, and it can, or even a queen size. We have put some bedside lights. They are there. Everything is around, and the wardrobes are here, all sliding, such that making your work quite easy. This is the second bedroom. This house is going for 10 million. The 3-bedroom executive that has a DSQ is what is going for 10.9. The 2-bedroom is going for 7.2. The studio is the one that is going for 4.5. What do you need to do is to book it with 1 million. Then you pick a payment plan. And then from the payment plan, you tell us how you'd want to pay the rest. We'll give you the 4 payment plans that are available for you to pay. And we allow you to live in it as you pay us. Ithuĩ twĩ manners no nĩ taguoi nĩ tũrakũregerera
Pero nĩ thirikari hiyo. Nĩ thirikari hiyo. Rĩu hata mũndũ akĩrĩa ndendaga kũregererwo. Rĩu rĩ. Rĩu ndũ marangenia igi promito rĩu. We have all solution kuri andu othe. Number 1, mundu ina kia na ndenda gwakirwo ucio ena space. Kwina mundu ngiriga ndire na kia no nyende gwakirwo na no athie theke no ketu mwakire. Kwina mundu ngiriga ndenda hassle cici ciothe. Ndenda kindu rindi kana ndenda kanyumba ni handu ndikaraga na andu akwa ite na struggles maingi muno. And by the way considering ati ni nyumba urakwa ta 3 bedroom is 10.5. Yeah, 10 kwina ya 10 3 bedroom ni maita meri iria ina DSQ ni 10.9 eno ege niyo 10. So ugo we kira milioni cia ku 10 we nyumba ni wegera mundu mwegenaga nake nyumba kamwe gekeridi na no oyoro na twiri kana ona tutatu yo komborithagio kahoro kamenyaga hena kindu wina income irauma hau no ndenda gukwira ni atiriri tari for instance to Thika Groove ni kundu guthaka muno ri hau Thika Groove iri haru rugongo rwa Blue Post ni na imagine tukugureire kuna tukagwakira that is nice kani imagine tungikugurira kuna tutuikete twagwakira handu hega tari he mundu tukwambiriria nginyagia gwakira kuo na by the way ri ni tuguthie muthenya umwe he cucu twaheire nyumba uria wacinirwo kuria Gikomba ni tu ngoretwo njitareire muthoni wa Kirumba tutiguthi kumora wiki ni wengi Jitagwo kago ni ndutaga wira na kambuni itagwo Promito ni gwaka twakaga manyumba no riria twaigua thina uria wina guo tauga ijwe na ijwe ni tuguguteithiriria gugwakira tondu ni ndaigua no aheo kia ni mundu gwitwo Mwaura wa kuria wa Fisco kuria Thika Groove riu wina kia riu reke twambiririe horo wa mwako wigire kanyumba kiriro giaku ni kiiguikite ni andu aingi Mwaura wa Fisco ni aheana kia kuria Thika Groove yes kai uige gia gwakira mutumia ucio kai waka meme we winga na ndacoka ndathikiriria ndaigua andu aigana ona nao ni mambiriria kuruta mbeca gwikiriria 1,000 2,000 2,300 na tutikuhingiriria mundu no na ithuĩ ta Promito turenda kumwakira nyumba Reu audio uria guka vicini auge endaga kahana atia ya rumu cigana endaga ki twambiririe next week umurehe twike ground breaking ya nyumba iyo ira maitu ni agwakirwo ni Promito ndegukoma nja ni tuguthie nigetha tuthie twenje muthingi wake wa nyumba yake ni hindi mararikanagia na na thirikari ya matura recibo nari ya uthi yake thirikari renda ora ikarite wero ria indi ciero iri tere bavia Reure ndĩrĩ itherũ ero thirikari na itherũ nĩ ũkuongererwo kangi aca na ũcio ndanakĩrĩa ndahonaga atakiuma na irio na nĩ ũngĩamũhe ĩkĩkwire ũyũ ndahonaga na nĩ ma thirikari ndĩiganagia Rĩu then cucu nĩ tũgũthiĩ kũmwetha nĩgetha mũthoni ararĩ kuo by the way tũgũthiĩ ndararĩ kuo then nake cucu nĩ hĩndĩ araheagwo taitũ nĩ Finsco na nĩ hĩndĩ araheagwo taitũ so out of that rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũmwakĩra kanyũmba nĩ gũcinĩrwo acinĩirwo kũrĩa Gikomba akĩaga handũ ha gũikara ona nginyagia anjĩrire kagate anjĩrire kũrĩa Gikomba endagia kahũrũra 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 nĩ aka ũkima mũkimo nĩ ngwĩciria nĩko anjĩrire nĩ kwendagia nĩ ũkoĩ kahũrũra kau twana rĩ irio nyingĩ itiganĩte ti nyeni cia kahũrũra kahũrũra nĩ kĩ ta ndarĩria wega toria cucu ũtaririkana ũrĩa getagwo kahũrũra harĩ kanyũriũ no ũkĩriganĩrwo nĩ kanyũriũ ũhoro rĩu ndĩragĩkwĩrĩte ndĩrakwĩra nĩ kanyũriũ taririkana na nĩ ndĩragĩkwĩrĩte mũtũũro ũngĩ gũcomithagia gũti mũndũ ũtaririkanagia mũtũũro ũkĩharo
Tariu shosho ena miaka 60 na ndere arahikania ngimutara atia. Ta mutare shosho nduri miaka 60 arorete 70 na ndere arahikania ri. Ena 68. Ena 68. Ndari ahikania. Muria kirele. No uthekari tuthekari. Niguo urorio. Atia. Kawira waku no gutinda ugitheka ugacoka ukarara ta ikonia. Wewe chocho kiaria. Kike fritire giake. Muthuri ndathia ataina mwaki. Ndagacoke guthurwo no ukiria. Kora kihura na ngofia. No kuria. Wena Yesu niki. Ndurate. Oro akuria niki. Ate we baba kagonu wa gwate ate nyumba ina nyumba ege nyumba 99 91 riu ri Jimmy njukira ningumunia nyumba iyo ndaheo thimu hari uguo riu weiga riu tumwambirie process na tumwakire na agie na muci ucio nigetha uhoro ucio gituike gukorwo kigacira mundu tekugea gwake ri tugitire no nga mundu urenda tondu riu ri no igwa category ciothe ithatu gutire mundu tari sorted category number 1 wina kia giaku we nitugugwakira category number 2 we nduri kia na ni wenda gwaka thie wethe kia tukugurira na tugwakire okay category number 3 we urenda iridi nayo ni tugukuhe riu niki kingigiria kingituma uge ndugwika ati nyumba ni weno niwe no itagwo Royal Heights ni reto nyumba 99 ina nyumba 99 nyumba itiganite rumu itiganite kindu kenda iwa mukire kiega muno makiria ate mundu arabatana kigini ugo ndogigwa takuri rogondo thiete urahinyita ra chuici na nyumba urenda kurugama wathi ugamite haku ugathie nginyagia rugongo katari una kirini ni urorio thirikari ndigicoke mwena uyu nene yakirikia kuria nyumba yo ngikirira kwiriria wa njeri atiri nyumba yo ngikirira oguo hende ya githurano tio rungo ukira ndaika imwe tio runguria nyumba ngikirira oguo ndokiigua na maitho matirahita kuona ginya rumu cia muico ito ni nene twekenda ihu ni undu ginya maitho makaira ni undu wa kuraiha maitho makaira ona thirikari karate katuthikiria wa njeri eka undu arenda kuga ora ndingiro ni rubite kindu thirikari iyo hari no ndoge gwenda kuuria horo wa nyumba iyo hari no ndoge gwenda no acokererio wega na mutikaigua uru ari mutikaigua uru nyumba iyo tondu ndaigua nyumba ngai njukire rima nyumba-ini iyo yakitwo ni engineer aguku Kenya kana ni akuwa murimo wa iria yakitwo ndi guku a promito na acio ni kugeria anyenda kumona nyumba ndaihu ni nyumba ndaihu oni abatara githomo kinene riu ri twenda riri baratha riu ni tukenda gugicokereria ni turari break nene na chairman ndari agituhe direction kuma riu atangikiririkanio ndaragitwariri ndaratwita nikio uraraga gutwita baratha we tone twaikara muno tatwitite acha gitini kabara kira kwa kagitia riu ri coco ni ingerie baratha acha gitini mutwitaga coco ni ingerie baratha nikora muno waruka niki ndikara muno mutwara coco ni ndiye totoka mutana hawa kapogo Brara mundu muraru baratha iriki kahana te murwaru uramwona ate ukimuurie we akiriwe chairman tondu ni ukuriaga ni wae tigana horo iwe nawe tutu kwa ile tumire ni ramenya we ndi murwaru we na no gukiria urare no gukiria na kwa numero ukigwa no gutwara thibitari gaturiga kanikaine nene kandi Tine ni kwa no maka mundu akimenya ura gukuragithie kaiteta nano andigithie ndi akiuria ukinigo githoreko kana no ukirio tidage ukingikia gya kuria kiniki riwe wandu na muhe kindu na nde ukiguaga wega mwiri winamite no turadirikara akiugira kuria ici tisia kwisi ko special tisia kwisi ni ciakwa mundu kati kwa Jimmy ĩrĩtĩirio twa thirikari cuma kunene mũno
Itingĩtukaria atĩ oro ũguo. Aje tingĩtukaria oro ũguo. Nĩ mũndũ oke Baratha atukarĩrio. Tũtũkaga na onda. Tũkoragwo Kenya Spain na kwa magana. Nĩtuma nyama. Nĩtuma na nyama. Nyama nĩ ki nyama kiri nyama. Nĩrwarigire rwa. Nĩ njega nĩguo mwendagie na hinya. Ndũmwĩre no erĩra kagũkũ. Nderera. Warĩa tũkirĩte ũguo. Icio nĩ ciakwa. Ũguo ũkwendaga njuge ndikũrĩa ndege kũrĩa. Ũkũrĩa Icio nĩ ki. Gũtithiaga ũguo. Twathiaga Kamũkũnji. Magakĩrwo ngana icio irĩagwo na hinya cũcũ. Kamũkũnji. Abotige. Twathi Kamũkũnji icio irĩagwo na hinya. Magakĩrwo rĩu kĩrĩa gũkinya. Irio gaitũ hau. Na no ndĩrĩa. Icio irĩagwo na hinya. Rĩu rathikaria yahũra ũkaraba tũhũ. Rĩambĩrĩria Kamũkũnji. Kamũkũnji kori habo Kamũkũnji. Rĩngĩ Kamũkũnji eka. Acha. Rĩkĩega Kamũkũnji. Madam Rati. Matũũre ciora kinjero. Matuhu. Irio icio itu haiga hali. Irio mũndũ mũhiũkie wĩna hinya. Atiguo tiguo cũcũ ararehe itherũ. Icio nĩ mũndũ mũru. Waigua. Gĩtuo arĩse. Mũhiũkie. Tiga guoraga hau wĩtĩkie. Ũngĩringwo haro wĩtĩkie. We nĩ kũrĩa tũraria. Nĩ kwa wiri. Totake ti mũhiũkie. Nĩ kũrĩa tũraria. Tagwĩthikĩrĩria. Nĩ kũrua nĩ kũrua ngoro. Katigo arĩse. We nawe nĩ wambia kũũra we. Ai. Ũratarĩria atĩa? Mwari ũhoro wa ina nĩ ũhoro wa irio ndamũhe. Ndamũhe watũrigire. Tiũrũme nĩguo igua ko ndĩraigua. Rĩu kĩambĩrĩria gũkĩheana ũhoro wa ina no ndĩrakĩrĩa. Akorwo nĩ kũrĩa kwa wiri karũrũ. Mbarabu ĩkahingwo ĩgacoka thitima ĩgakio. Mũgathiĩ kũu mbarabu-inĩ thĩinĩ. Ũgũtarĩria maũndũ ĩ. Na nĩ ũrĩtigagwo nĩ atumia we nĩ rũme ũcio waku. Aca ngũrũme no nginya ingĩgĩa. Nĩ ũngĩaga rũme ndikũhũrwo. Rĩu arĩ hau tũkirĩte. Rũme no nginya ingĩrĩa. Rĩu atĩ Kamũigua nĩ ngudi. Rĩu aratarĩria maũndũ matarĩ ho. Macio meho. Marĩkũ? Rĩu tondũ itherũ mũrekera maũndũ rĩ. Ũhoro wa kwaria irio, ũhoro wa irio. Rĩu mwambĩrĩrie kwaria ũhoro wa irio. Mũtingĩreka ndĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩa. Waigua? Irio nĩ igĩagĩrwo rũme ũguo ũragĩrwo rũme. Abotige cũcũ. Nĩkĩ? Mwambĩrĩrie ũhoro wa irio na irĩ harĩa. Ici nĩ ciakwa. Na nĩ special. Nĩ ciakwa ici nĩrakwa ciumĩte kwa magana ga Kenyatta. Nĩ ciakwa ici. Oya thani ĩno ũga nĩ cia. Nacia nĩ ciakwa icio. Icio rũme. Rũme no nginya ngakorwo naguo. Ana gathuri gaka nĩ karigithie. Hera rĩ ũmenye cũcũ ena mĩaka 75 na ndarahikania. Tũtikũrumana katiguo. Mĩaka 75 na ndarahikania. Tigo ũhoro wa kũhikania. No na mĩaka 75 rĩ. Na nĩ rĩga gũkanio njohi na nĩ aregete gũtiga njohi. Njohi tarĩu Jimmy Jotiwore akorwo kũnyua ikara. Kaĩ Jimmy anyuaga? Eni. Ũyũ? Eni, akĩnyuaga nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ ũtanyuaga njohi. Jimmy nĩ anyuaga? Eni. Akakũnyua ikara. Ona cũcũ. Thikĩria kĩndũ kĩrĩa arĩ nĩ ũrũme. Ona cũcũ angĩona enyuaga tanyuaga kũrĩa. Ũyũ arĩ ũrũme. Ya gũkĩnia kũnyua. Na ndaiguithagia. Ndangĩa kũnyua. Akĩiguithia. No ũrũme. Eni ũrũme no nginya. Jimmy, nĩ wanyitwo ndĩrauga. No nĩ watũheirwo ũyũ kĩrĩa. Aroiga atĩ nĩ ũnyuaga njohi cũcũ. Nawe. Tondũ nĩ ũrĩire. Irio ikĩrĩ harĩa. Tamwĩre iatũhe. Tiga ũrũme. Ke nĩ ũrĩire. Ũrĩire. Tiga kwĩnyita. Nĩ ũrĩkanyita kĩrĩa. Ũrenyita. Nĩ thirikari ĩkĩũria ciũria. Tiga ndĩraigua. Gũtirĩ kĩũria itangĩgũcokeria. Rĩu kĩoneki kĩa Baratha nĩ kĩrĩkũ wĩra nĩwe chairman witũ? Kĩoneki kĩa Baratha. Kĩoneki kĩa Baratha. Thutha wa kũhũna. Tiga kũhoro wa kũhũna. Kĩoneki kĩa Baratha tiga wĩru. Kĩoneki ya kũgũndũ arĩaga irio nĩguo agĩe na hinya. Ahote gwathana. Ahote gwathana. Ndũgĩathane. Kaĩ kũrĩ gwathana kũngĩ. Ndangĩkiria andũ. No kwenda. We Njũkĩ we nĩigua mũthuri ũyũ ena kĩoneki kĩa Baratha. Ũrũme. Mbere ya Ngai. Rekeke na rĩo kwĩhia andũ hagia nake. Ũgĩtiga. Ehagia wiki. Tũgũkĩenda nĩ warĩa mbere. Kanyine ũgaturia ndu mbere ya Ngai. Ndũĩ. Ndũrĩ ũndũ ũyũ.
Dikona no bodra direct. Uratigo. Ari yo kweria itamai temine yo kweria. Hagia nake nduhagia na ngai tanu kwehia nduhagia na ngai katiguo. Riu rera twatea. Tara nĩ kwĩhia rehia. Yo kwehia nduhagia. No watuheire kundu nehia. Tiga horo irio. Urume nĩguo rĩ. Ni urume no nginyagia. Nĩ mwamũrekera dio rumeo. Ni urume he waje ndari guoya. ndangĩtuka waria tarĩra Ndari guoya waje ati ti mũndũ tũratũinanagia na hau ati nĩ ũka kũhũra ca nĩ tũrihane. oh Nĩ tũrihane. tari we mũndũ agĩkũgũtha rũhĩ mwena ũyũ no mũrengere gũkũ kũngĩ Nĩ tũrihane. eh Ni nginya thea kwĩka ati. Mũrore kana arĩ na magego mũno. Tiga horo magego. Mũtugũri nĩ mũrimũ. nĩ mũrimũ wĩna guo Auga ndũkĩrĩ na magego na nĩwahota kũrĩa. na nĩ wakĩrĩa kagũkũ Ona kodi na mago manyama no makĩage. Urume wa mũkirire. rĩu twenda verdict ya cũcũ ya Baratha nĩ ĩrĩkũ na we nĩ ũtuĩte atĩa we Kwa kanini. Cũcũ nĩ araingĩra Baratha. Cũcũ. Ni Baratha kũingĩra kanĩ thitara gĩũkaga. ndũmũrie Ni Baratha ũkũthia thitara kanĩ Baratha. Wari ukireirwo nĩ wanjĩra. Ũhoro wa irio tumire. Uhenagie. Rĩrĩa ũhũni. Nĩ kũhe. Ũkuona atĩa we Chairman? Atĩa. Cũcũ aingĩre Baratha. Acha tugiria acha. Tugiria andũ acio gũtiri tũtimũ tũngĩongerera. No njage kũingĩra atĩ tondũ ndĩ na kĩhuti. Nĩ ngũingĩra. Tiga ũhoro wa kĩhuti. Na nĩ ũkuma. Ni acha. Ũkuma ndigũ. Acha. Kero nĩ amatiwa. Atĩrĩ mũrenda atĩa nĩ thibitari gũthiĩ cũcũ kana nĩ mũkũmũtwaraga. Aca cũcũ agũka Baratha rĩu wenda kũmenya ka ena gĩtĩ Baratha-inĩ kana ndarĩ. Tiumete ya kũndũ kũmũhe nĩ ndirĩ mũhe. We nĩ kũmũhe nĩ ndirĩ kũmũhe gĩakwa. Ũrenda mũhe ũrenda mũhe. Auga ona nĩwe ũgũthiĩ. we nĩ ũgũthiĩ. Atigwo Baratha-inĩ. Warĩa irio rĩa wiki ũguo warĩa na ũgũthiĩ. No nĩ kĩhuti ndĩ na kĩcori. Ũhoro irio tiganĩrie. ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatiganĩrĩirie atĩrĩrĩ Jimmy nĩ tũigĩte mũndũ ũratũtongoria rĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩnyua njohi Acha. Rĩu ndibatiĩ gũkorwo akĩnyua njohi baĩ. Na ndakwĩrire indo icio nyũkwa. rĩu no tũtongorio nĩ mũrĩu Nĩ itakĩrĩ mũrĩu. no njohi nĩ ũgwĩtigana nayo Njohi acha kĩu nĩ kĩndũ acha. That's according to human knowledge. human knowledge doing what Harĩa hinya ũkinyĩte. we Chairman ũramũtara atĩa njũkĩ we Chairman Aje wa. atĩ gacohiro ngĩtigana nako Acha. njokeria wega Kaje maũndũ mangĩ ti ma njohi magũtũrehete haha. Ti maũndũ ma njohi magũtũrehete haha. aroiga atĩ we nĩ mũnyui mena kagoni Nĩ ndĩ mũnyui. Ithuĩ tũna Jimmy tũranyui. Ndakĩnyuaga atakĩrĩ mwana. Atakĩrĩ mwana. kamoigua reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ gacici karĩa wenda kabia kana nĩ gakĩ getagwo atĩa Yakwa etagwo Vienna. Vienna nĩ ũigua njega Na nĩ we njohi rĩtu yanyuĩ. ta rĩu ũyũ anyuaga ĩrĩkũ ũyũ kagoni ũyũ Jimmy anyuaga etagwo Captain Morgan. ũguo nake nĩ mũnyui Ndakĩrĩ mũnyui atĩa. Iria cia goro. Iria cia goro. Gacũri-inĩ kĩgano kĩhuti gĩgaitĩka. Ngiririe na njohi. Ndiũ ũrĩa arĩkwo ũyũ. Niĩ njohi aca. haya ũcio nĩ ũndũ namba ĩmwe namba 2 Chairman wa Baratha nĩ gwatuĩka nĩ gũbatara mũndũ wĩna family Maũndũ marĩa twambirie kwa gwĩka. akĩrĩ ũgarũrũku ĩno akĩrĩ Baratha njerũ cũcũ agĩũkire cũcũ mũndũ no ahote gũtongoria Baratha na ndakĩrĩ kwĩragwo atĩ mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka mũtongoria no nginya akorwo mũrũgamĩrĩri wa family yake na akoneka ena family yake arũgamĩrĩire rĩu ũyũ rĩ mĩaka arorete 80 ndarahikania ndarĩ atĩa ũgũtongoria Baratha atĩa ndarĩ atĩa nĩ rwamũrigire ũrenda atĩa Gwĩka atĩa? gũikania Tiga ũhoro wa gũikania wa mũrũ wa mbui wena. kĩndũ kĩrĩa arĩ no ũrũme Kana wako nĩ hũgũkĩte atũmĩra cũcũ. Akoo nĩho magereire. Akoo nĩho mũgereire rĩ. Hau nĩ handũ haritũ mũno. Hau nĩ handũ. Tarehe rĩrĩ, tarehe tũindo tũtũ twao ĩ. Rĩu ũmenye ndiĩ ũrĩa igũkĩgayanwo tondũ ũrĩkũ? Arĩ mũnene. Atarĩ na family.
Eure. Hebu tukoma na mkate. Haya. O mundu haha uguo ri. Ino Baratha kaĩ kĩrĩ njega ĩ. Nĩ njega mũno waru. Ambia kũiga. Jesu rĩoka. Nyita. Riu we wanjeri, riu we wanengerwo gutwara ku? Ndigutwara. Acha ndekuheo. Egũthiĩ gũtwara kũngĩ. Nĩ ũndũ wa ciakwa nĩ no nginya ingĩne kũrĩa gũtwara nĩ ndware. Kĩmwe. Atĩrĩ ũngĩthi kwendia. Athiaga kwendia ni akĩrĩ indo gũthiĩ kwendia indo. Indo wa bino kwendia. Atĩrĩrĩ. Mũndũ tena mũtumia gũtwara indo ta ici ko. Ya kwaria wena ũguo ni. Eki aragũtegũra ũguo. Atĩrĩrĩ ũgũtwara ku ici ciothe. Kaira ijikaga ndwaraga. Totirira kandi. Kĩndũ kĩrĩa arĩ ũrũme. Nĩ ũrũme no nginyagia. Ũngĩaka gwa mũnini no makũhũ, gwa no makũhũ. Katangĩka ũguo ĩ, tondũ we ũrĩ o wika ĩ. Nĩ tigoro wa wika, ako nĩ kĩndũ gĩakwa nini leo, ũkĩte kĩndũ gĩakwa. Ngugaga atĩrĩrĩ, ũnjĩre kana ndacira wega. Tondũ we ũrĩ o wika rĩ. Aya indo ici ciothe tareke ngonia cũcũ. Indo ici ciothe tarĩu o mũndũ arĩ na gake. No ngugaga we rĩ, we ũrĩ o wika. Akorwo nĩ ta kamũtu ka ngima kamwe rĩ. Gaka tunengere cũcũ. Na twanyitana tondũ we ũrĩ o wika. Arĩ na ciake no ndũĩ cũcũ rĩu nĩ araruga mũno. We no ngono nĩ we ndũrugaga. Ye kiruga nĩ kĩrĩ itarugaga. Atigo ũrũme. Nĩ itarugaga jimu. We tarora nĩ Rĩu nĩ kĩũngĩ. arugaga cabaci ta mũriũ. Rĩu cabaci ũkaruga rĩ. Akorwo nĩ mũgate ta ũyũ rĩ, no ũnine wĩ wika. Oyo. Ndio korwo na kuikara kana jitu na watu tuje na family onani. Kaya gĩa bamĩrĩ. Ndarĩ. Atiga kugadire. We ndũrĩ. Warĩ hau nĩ watũhe korwo ũrĩ na Mahoro irio nake cũcũ. Yendie cũcũ arĩ o mũciĩ. Ndũkĩrĩ cũcũ we ndũrĩ nyina wa matha. We nĩ wahe kĩndũ korwo nĩ kũmenya ndĩ cũcũ. Rĩu nĩ ũkũheo. Kĩndũ kĩrĩa ũrĩ no ũrũme. Rĩu rĩ ũkũbanga atĩa haha? Rĩu Baratha ĩranjũkĩtwo irio. Kamũigua handũ haha ũgwĩka atĩa na ndũĩ indo ici we ndũĩ na bamĩrĩ? Ndikĩna family ciakwa ikĩrĩ ho. Niĩ ciakwa nĩ ciakwa. Ndũngĩtharendera cũcũ? Cũcũ ndagĩa kũheo kamũtu nĩ ndigegete. Ena ciake no ndauga ta handũ ũgĩkue ciothe cicoke ituĩke nĩ waste. Ciakwa nĩ neo. Ciakwa nĩ neo. Ndũgũthiĩ kwendia. Aca ndikwendia irio we nawe. Angĩkorwo nguo nĩ wendagia irio ũtekwendia. Ngwendia nguo nyenderie ũ. We ũithe ndendagia nguo njũkĩ. Tia kwaria ũngĩkĩendia nguo we no wendia. Eteke ngũria kamũigua. Mũrie. Ũnjũria ũhoro wa nguo. Kamũigua. Ũkona ta ngũkũria ũru. Na ũnjokeria wega na ndũkaribũke. Mũcibiro wahetwo Nĩ mũciĩ. Tiga ũhoro wa gũcoka na thutha. Don't go back. Ũkĩrĩ arĩ no. na he kĩndũ kĩngũria mũcibicio yakwĩoha nĩ kĩhandũ ũwĩkĩrage mũkanda. Aca tiga mũkanda kwa mũcibi ũhoro wakwa wakĩrwo wĩha kwanja na mũhuto. Ũguo mũcibi Wa wĩna mũkanda wĩha. mũcibi wĩha. Ũnjũĩ ũkorwo wathire. Ndũrĩ na mũcibi? Nĩ ngĩmũtarutire mũgĩtigwo maria gĩtigwo naguo na mũhuto. Ndũtũragia? We nĩ ũhenanagia na nĩ ngwĩra nĩ ũhenanagia. Mũcibi ũcio wekĩragwo nĩ ngũgĩ. Nĩ ngũgĩ. Githĩ ndiamũrehire mũcibi mwerũ. No ũtũrehere mũcibi ũcio. Gũkũrehe. Ũrĩrehe mũcibi ũcio ndĩwone. Tiga kuga gũkũrehe ndauga mũcibi ũrĩa ndauga atĩrĩ mũcibi wakwa mũkanda wĩha. Mũkanda wa ndauga atĩrĩ mũcibi ũcio wĩtũrehere. Ũgwĩtwo kuna nĩ ciakwa. Kakĩndũ gĩakwa gwĩka. Cia cabi cia nyũmba yaku? Na irio cabi nĩ gĩkuagwo. Rĩu mũrĩa ndaterũkĩra indo itikĩgani. Nĩkuo tũkuga nĩkuo tũkuga tondũ indo ici rĩ ũratuĩka we ndũngĩnina. Ndigũkĩnina nĩ Mũndũ arĩ ona ciake no tũkugaga ciaku rĩ wongerere akorwo nĩ njũkĩ ũmũhe kĩndũ na cũcũ ũmũhe kĩndũ tondũ we ũrĩ o wika. nĩ ciakwa ca. Ũrũme rwari. Ciakwa itingĩrĩka ciakwa nĩ special cukĩrĩ cina ciakwa nĩ special itingĩrĩkĩrio nĩ mũndũ. Ũkũona arĩa irio arĩ wiki kũrĩ kwega. Ciakwa nĩ Ici nĩ ciaũ. ciakwa nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ ũndũ wa kũrwara. Ndio kahora. Ciakwa nĩ ciakwa. Kĩrũma nawe tũ irio.
Oguo tukuria. Finally Wanjikũ imakĩrĩrwo. Ndĩkĩrĩria tabarĩra. Rĩu rĩ, kenayo Wanjikũ akĩrĩ ũmũthĩ. Wanjikũ nake arume kanyamũ. Athikĩrĩrie kĩoneki hwaĩ-inĩ. Toko nĩ ũkwendaga kanyamũ kange. Takaka. Anjio nĩ njiganĩrio. Nduka ici cia mwendo. Niĩ ndirĩire kĩndũ o ũguo cũcũ. Ũrarega nĩ ũndũ marĩ ho. Aca ti kũrega niĩ no ndĩire kĩndũ kĩa njimi kana kĩa mũndũ ũgwĩtwo. No niĩ ngũheage ti mũndũ ũngĩ. Kana kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ kana Marigi kana iria tũcio marahe. Kĩndũ kĩrĩa ũrĩ nĩ ũrume. Aca Iga tabarĩra. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ ũndũ ũraingĩka no kũririkania andũ atĩ mũndũ enda mweke wa kũigĩra na mũciĩ. Na andũ arĩa rĩngĩ maigaga atĩ no wende gũkorwo ũkĩgĩa na nyũmba na ihenya ũtekũrĩ na struggles nyingĩ mũno. Twĩna Royal Heights kũrĩa mwena wa Cukari, na nyũmba ciothe, twĩna nyũmba cia mĩhĩrĩga yothe, twĩna nyũmba cia 3 bedroom, ĩna DSQ, twĩna 3 bedroom, na twĩna 2 bedroom, na twĩna 1 bedroom, na twĩna studio, na ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka. We uga atĩ Nairobi nĩ yagayanirwo andũ metoro. You have an opportunity for you. Nĩgetha ona wĩgĩre na gwaku, nĩgetha kũndũ ũngĩta gwaku, kũndũ ũrĩũkaga kũhurũka na family yaku, na nyũmba ĩyo nĩ yaku, wĩikarage kuo nĩgetha maũndũ mothe matuĩke maũko makĩgacĩra. No tũtingĩenda kũrigana gũkwĩra nĩ atĩ ona angĩkorwo wĩ hau ũguo tũtigĩte gwaka, no tũgũthiĩ na mbere na gwaka. Angĩkorwo hau wĩna kĩea na ndũrĩ wagĩa na mweke wa gwaka gwaku, ithuĩ tũhanaga tũgũteithia nĩgetha ũkorwo ũgĩaka na njĩra ya raithi, na njĩra na ihenya mũno, na ithuĩ nĩ tũkũ implement project ĩyo ũrĩhage oro kahora. Ngũtarĩrie wega. Angĩkorwo wĩ hau na kĩea gĩaku nĩkĩo wĩna kĩo gĩkĩ, ũkaga kwa Promito, ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra construction account, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũnyithania hamwe nawe. Ũrĩa twĩkaga rĩ, tuthiaga kĩndũ gĩtagwo site visit. Site visit nĩ kuga atĩrĩrĩ, twathiĩ kuona hau ũratwĩra ũrenda gwaka nyũmba hana atĩa. Wa mbere hena kĩndũ kĩmwe tũkonsidaga materials ciumaga kũ nyũmba ĩyo no iganĩre hau, tondũ kĩndũ kĩmwe twĩkane to gũgwakĩra nyũmba nĩ gũkũdesainĩra nginya kĩea gĩaku such that nĩ ũkorwo na space nene nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩrũmbũĩtwo na njĩra njega. Number 2, twarĩkia gũthiĩ site visit tũgeka mathabu nawe. Urenda nyũmba ya rumu cigana, urenda ĩrĩkĩrĩria atĩa, urenda ũreke tairo ihana atĩa, mabati mahana atĩa, urenda ĩhakwo rangi ũrĩkũ, macio mothe tũgacokanĩrĩria me mothe. Tũgeka kĩndũ gĩtagwo costing thĩinĩ wa mĩako ĩtagwo bill of quantities, nĩyo BQ. Twarĩkia gwĩka BQ, tũgakwĩra wĩkĩre 30% ya total BQ, ũgekĩra 30% na ithuĩ tũgagũfund 70%, na tũgakũ implement a project we ũrĩhage oro kahora such that atĩ we gũtirĩ kĩndũ atĩ andũ kagiana na mabundi, we no nyũmba yaku ũgoka ĩkwo inspection, weka inspection uge nĩ nyũmba ũrendaga na tũkũnengere nyũmba. Na twarĩkia kũnengera nyũmba nĩ tũkorwo tũkĩoya liability ya mĩeri 6 nĩgetha tũkorwo twĩkũrora hena kĩndũ kĩkorwo kĩna defect, tũkorwo twĩkũrũmbũiya na njĩra ĩyo. That is category number 1. Category number 2, kwĩna mũndũ rĩngĩ thaa ici na kĩndũ gĩtagwo ndarĩ kĩea, no athiĩ ethe kĩea, athiĩ etha kĩea, maiguithani na mwene ekũmwenderia mbeca cigana, oke gwa Promito, no gwa Promito acagũre ekwenda nyũmba ihana atĩa, ciothe tũnyithanie ici ciothe kĩea na nyũmba cingĩhũthĩra mbeca cigana, ahingũrĩte construction account, tũmwĩre ekĩre 30% na ithuĩ tũmũbandi 70%, ici ingĩ arĩhage oro kahora. That is category number 2. Category number 3 nĩ acio ngũtaragĩria maroka kũrĩa Royal Heights. Wathiĩ kwa Royal Heights ũgoka kũra nyũmba nĩ Promito nĩ marĩkĩtie gwaka, na marĩkia gwaka nyũmba na ĩkarĩkĩrĩra, na nĩyo tũrakwenderia nyũmba ĩyo ya 3 bedroom ĩna DSQ, nĩyo tũrakwenderia 10.9, right? Na itarĩ na 3 bedroom ni 10 million, na tugathi na nĩjũ nĩ wĩkĩrirwo quotation icio haha ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩona na ũrĩa cirakorwo cikĩendio. Ũyũ nĩ category number 3. Category number 4, we hau no wambĩrĩirie mwako, na wambĩrĩria mwako ũkĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria, karĩngĩ no wendo na nyũmba yaku tũmĩrenovate ĩtuĩke ya kisasa. Macio mothe nĩmo Promito mako magĩgũteithĩrĩria. No kwĩna mũndũ ũngĩ ũratwĩra kĩgandi na 30%, ũhingũra construction account. Wahingũra construction account wĩkagĩre mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene 30% ĩkorwo ĩgĩkinya, na nĩ tũthiĩ mbere tũgĩgwakĩra. Ndeto njega, angĩkorwo wĩ hau ũguo twĩna Royal Heights kũrĩa phase 2, tumĩte phase 2 ĩkũrĩa mwena wa Kirigiti, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria gwaka, no ũbook na 500,000 nĩgetha tũkĩrĩkĩrie nyũmba ĩyo, na mũndũ no abook arĩhage oro kahora such that na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũkorwo arĩkĩtie gũkĩrĩha. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729506506. wambĩrĩrie ũkorwo na thabarĩ yaku ya kũigĩra. No kĩndũ kĩa mbere, hingũra construction account, wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũigĩra na gwaku, na customer aitũ othe a Promito tukamũcokeria ngatho. Thank you very much. Nĩ ngũriganĩirwo nĩ kuga nĩ ngwĩrĩtwo nĩ andũ a finance twĩna offer ya mweri wa kanana, August offer. Ngwĩra rĩmwe kambuni ya ikarathirĩ nĩ ĩrũthagĩrĩria kauga na offer. Ĩno nĩ ĩrĩa ya 1,100,000, na nĩ ya kana nĩ rũni ũrarĩha kana nĩ new deposit. Wekĩra million ĩmwe nginya ya Royal Heights.
tiacio no gagutigithanura maundu ni ayangi ni category 1 na category 2 category 1 na category 2 ni category 1 Cucu rorota na ihindi ndena thina wagwate cucu kuria unigo guthikereirie biu so category 1 na category 2 mudra make deposit twina discount ya 100,000 kuma million wekira million ukahewa 100,000 yes thank you very much kana roni urariha kana new project kana go save towards your project na by the gwiraga andu aingiri twakagira ritingi mari na 30% hamwe iko mundu uriga uri wona 30% yo ndiramiona wa abiriria pole pole. Thank you. Jokedo gituhoithie turekererie. Ogo no mwarikia otiriha. Hoithia. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndingiuga ndimwĩraga kaingĩ na niĩ ndĩ mũndũ ugaga maũndũ ma bũrũri. Kũrĩa ũtumisi kũrĩa gũgwĩtwo girigiri kũrĩ ciana cirega kũhĩa 16 andũ acio makĩhĩa ũru mũno ciana icio na nĩko ndĩramwĩra atĩ ti akugaga atĩ ũngĩhoya Ngai ũrĩa ũngĩkorwo na mbia nyingĩ ona ũtarĩ na mbia nyingĩ hoya Ngai tondũ acio ciana icio ciakwĩrĩirwo nĩ aciari ao nĩ magĩigĩire onda nene mũno tondũ mũndũ ũcio atwarĩte mwana kũrĩa agathome no handũ wa gũthoma nĩ onire ũgwati kerĩ ndĩmwĩra nĩ mathukuru ma mwakaga ti akugaga atĩ mũndũ ũcio aingagĩra atĩ acio maraingagĩrĩra mũromo ũmwe kũrĩa igũrũ mahaitage ngoroba kwa ngoroba ona ũkũmĩenda-inĩ mwĩkĩre mĩrango ĩrĩa ĩtagwo emergency rĩu ũngĩrora mbathi nĩ ĩrĩ mũrango ĩtagwo emergency wa kumĩra na thutha atĩ kũngĩgĩa kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũcio ahonokie muoyo na ahingue mũrango wa na thutha umĩre kuo na kwa kwanyu nyũmba ici ciakĩtwo kũgĩe rũgĩrĩ na gwĩkĩrwo mĩrango emergency akorwo nĩ njĩra ĩgakoragwo njĩra ĩyo kwĩna njĩra ngoroba kwĩna step ithiĩte ngoroba-inĩ ici ingĩ ngoroba-inĩ atĩ kũngĩũka ũgwati ta wa mwaki nĩ makũhingũra makauma taguo ũngĩrora gũkũ karaũ kũu ũtumisi na nĩ kũgirigiri nĩ kĩbati kĩa girigiri kwĩna ciana ciakuire na ti kũhe ciahĩire imwe ciacio nĩ gũtũgũka matugũkire nĩ ũrĩa makiugire kanĩa kũrĩa thĩiniĩ makagaragara mũndũ ũcio akauma akomira ndirica-inĩ akegũithia agakua na ti mwaki ũkũmũhĩhĩtie nĩkĩo nguga atĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ maraingĩra o thĩiniĩ ona gũkũ nja-inĩ nĩ kũgĩa mĩrango emergency na step by step atĩ mũndũ ũcio kwĩna njĩra atĩ mwaki ũngiuma na kũrĩa thĩ nĩ akwata kuona hakumĩra ndiĩ no ũndũ ũngĩ ngũmwĩra ũguo na tũgoce na tũhoe Ngai atĩ ti akugaga atĩ ũngĩhoya Ngai ũrĩa ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ iganĩra no hoe Ngai ndiĩ na maũndũ mangĩ ngũmwĩra andũ aitũ ngũmwĩra o ũguo tu atĩ thukuru tiga gwakagwo o mũrango step o thĩinĩ njĩra ya kũgera igũrũ harĩa mwaki ũngiumĩra ũgwati ũngiumĩra andũ acio mone wa kumĩra tondũ na kũrĩ ciana cierekagia kũrĩa ciaumĩra ndirica-inĩ igakua na ti kũhĩa kũhĩte koguo kwarĩ na nyamũ cia mũthemba ũcio cia kũrĩra andũ acio matingĩahĩire othe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũmwĩra o ũguo na mũgoce Mwathani na nguga amen Kamu igara uga wiru hoithia tisto ona ciugo cio ndagweta we ũraigua kĩhoithia atĩa kamũigua tiga kamũigua ciugo cio ndagweta nĩ ciugo njega atĩ andũ acio matingĩakuire othe tona angĩ makuire magĩtuĩka cionje nĩ ũndũ wa kwĩrũnga wĩru ũhoithie macio nĩ maũndũ ma Ngai tu wĩyũmbĩte wĩru ũhoithie baba ũrĩa baba kau nĩ handaria ũũ waria mĩaria iwa oithio wega arwari horo emergency door emergency door ndũkĩrekaga ũria gĩaka ĩkagĩra emergency na kenari ũhĩga wa thuya-inĩ
Yetu abutura oro mwa ku. Go ndari wega. Naikira handu hamwe. Tonyo bacha kunenda ihu muno ii. Ona cio cie emergency. Cirio tingenena. Aya sawa, thank you very much. Thank you Ngai akurathime, asante. Welcome to Royal Heights, Sukari. This is a 3-bedroom. We have 4 types of houses here. We have a 3-bedroom executive going for 10.9. We have a 3-bedroom going for 10 million. We have another 2-bedroom going for 7.2. And we have a studio, or what you might call like a 1-bedroom, for 4.5. This is the living area. You see it can fit like a 7-seater, 5-seater. This is the breakfast table around here that ushers you to the kitchen. This is the kitchen, extremely very, very spacious. You can see, even when I spread my hands like that, I cannot hit the other end to the other end. And of course, we have put the double sink for you so that you are able to rinse and you can be able to wash from one of the cabins. And of course, there you will find your pantry is there. This is the dining area. Yeah, it can fit a 4-seater, a 5-seater, depending on your capacity and what you'd be able to put. But let me usher you to the common washroom. Look at this. Look at the tiles. Look at the quality of the tiles. Look at the door itself. We have not even removed the paper. You can see that. All right. Come to the common shared bathroom. It is here. Look at the quality of the tiles, the workmanship that has been done around here. Just look at it and how it has been finished in this 3-bedroom Royal Heights Sukari by Promito. But I want to show you the bedrooms, how they are. Come with me. This is the master bedroom. It can fit a king size, queen size comfortably, and it has a balcony that you can access to. And of course, it's all ensuite. That's why it's a master ensuite. And here it is. And you are within your bathroom. You have everything around here. Okay. Now it has the wardrobes are right there, and they are all sliding, making it very easy to access everything that you'd want. And of course, some top cabins there, such that you can be able to put your traveling bags and other items that you'd want to put around there. Okay, look at that doors. And then I show you the 2nd bedroom. It is here. This is the 2nd bedroom. Look at that. Look at the beauty. All right, it can equally fit a king size, and it can, or even a queen size. We have put some bedside lights. They are there. Everything is around, and the wardrobes are here, all sliding, such that making your work quite easy. This is the 2nd bedroom. This house is going for 10 million. The 3-bedroom executive that has a DSQ is what is going for 10.9. The 2-bedroom is going for 7.2. The studio is the one that is going for 4.5. What do you need to do is to book it with 1 million. Then you pick a payment plan. And then from the payment plan, you tell us how you'd want to pay the rest. We'll give you the 4 payment plans that are available for you to pay. And we allow you to live in it as you pay us. So it's more of a rent to own. Okay? This is the 3rd bedroom here. It can be used by the babies. It can be your guest bedroom. You can use it in various ways. It's available. Very nice place. Quiet. And that's how it is. And now I show you for the last time. You see the living area here. What else would you want in such a house? Look at that. And of course, your 65-inch TV is right there, so that you are able to relax. When you come in the evening, you are able to relax here, and you can call this home. Royal Heights Sukari by Promito, right next to the tarmac, right next to the Northern City, right next to Kenyatta University, right next to AMREF, right next to everything else.
give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and you make a reservation of this house. You can choose either the 3-bedroom executive, this 3-bedroom that doesn't have a DSQ, the 2-bedroom, or even the 1-bedroom. And if you want us to furnish it for you, we furnish for you, but at a small cost. And then you can find it ready anytime for occupation.